Yes. Uti na uru Simon Kibe. Warago. Uti moru. Salama. Salama muno. Kuko mushi. Guku niko muci gwito Kabati. Na twakena muno ni guka gwaku. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩratarĩria rũgano rwa kĩhama ũrĩa Samuel Wainaina orire na ndamenyekane na kũrĩa athire rĩu ĩrakinyĩria mĩaka 5. Arereirwo gũkũ kuma mũnini rĩu akĩneneha ũguo agĩthiĩ getha tũmawĩra ũguo rĩu gũgĩthiĩ ũguo tũtimenyaga nĩ kwathire no twĩna ma. Tabarĩra ĩno ya wathire kũ na Simon Kibe mwana witũ nĩ akuonekana tondũ nĩ nyonete ingĩ monekete kũhetũkĩra tabarĩra ĩno. Gũkũ nĩ kwao mũciĩ mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a na kwĩna igongona rĩrathiĩ na mbere. Kamenya nĩ igongona rĩa macakaya. Mutumia wa muciĩ ũyũ nyina wa Samuel Wainaina nĩ akuĩte na arĩa maracakaya mũciĩ ũyũ marahoera nginya gũcoka mũciĩ kwa mwanake ũyũ. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩ na mwana ũtuĩkĩte wa kũra Mwathani. Baba nĩ tũigua Mwathani mwana ũcio Mwathani arĩ na mĩaka 8 na kuma rĩrĩa Mwathani atuĩkire wa gũtigana na aciari a mũciĩ ũyũ Mwathani. Oi Ngai cũthĩrĩria wone Mwathani mũtumia ũcio aima mũciĩ Mwathani atoe mwana wake kũrĩa arĩ mũthamaki mwega Ngai. O harĩa mwana ũcio arĩ mũthamaki mwega twamwĩtĩria gĩthagathago thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amwe ona maramenyera macakaya-inĩ atĩ Samuel Wainaina nĩorire nĩkĩo ataronekana macakaya-inĩ ma nyina. Rĩu gũkũ niĩ njũkĩte gũcakaya kwa nyina wa Wainaina nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtũtiga na niĩ rĩu ndĩ gũkũ ndona wathire kũ akinya na rĩrĩa akinyire nĩguo njiguire andũ makiuga atĩ wathire kũ nĩoka. Niĩ ngĩruga cai na hau ndoka ndacema ndona nĩma nĩ wathire kũ ndoria nũ wokĩte gwetha gũkũ. Nderwo nĩ kahĩĩ karĩa karastiboni ka nyina wa Wainaina nĩko nĩ makire mũno na ndaigua gũcaya ndarigwo hei mwana ũcio orire kũ na ndũrĩte njugĩte akoretwo wĩra. Famĩlĩ yake nĩ iratũtarĩria ũhoro ũmwĩgiĩ. Weyoga gũkũ mũciĩ na aoga akamaguka oka ngagĩcoka akiũra suza mwenzuwa tutitoge guka ayolire biũ na nĩwe kĩhinganda kũrĩ mwaka wa 2018 ũkĩrĩkĩrĩra gũthira kuma hingo ĩyo nginya rĩu brother yakwa tũtirĩ twamwona. He kũndũ arutaga wĩra na kũrĩa arutaga wĩra ũrĩa wamwandĩkĩte akĩnjĩra kuma uma hau ndarĩ acoka. Aumagara gwetha gĩbarũa noho acokire kwagwo. Rĩu ingĩmenya kũrĩa athire tondũ wagĩtire kura nĩoka gũkũ mũciĩ na agoka mweri wathira agoka acoka akiũra piũ rĩu twamwona. Thomire thukuru wa Mũkerenjo primary na akĩrĩkia kĩrathi gĩa 8. Arĩkia kĩrathi gĩa 8 kuma hau nĩ ahetũkire na ngĩmwĩra handũ ha kũikara nja arute mawĩra ma na nja ngĩmwĩra nĩ ngwĩhinyanĩrĩria menye ũrĩa kũingĩra secondary tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩkĩtie form 4. Rĩu kuma hau ndamwĩra aingĩre secondary akĩnjĩra ndakũingĩra secondary akwĩrutĩra mawĩra ma na nja. Rĩu hau akĩrutĩra mawĩra ma na nja nĩguo athire akĩona wĩra wa mũkawa. Kuma hau akĩrutanga mĩaka ĩigana ũna rĩu kuma hau tũtirĩ twamwona. Rĩa mũico kwaranĩria nake augire atĩa? Okĩte gũkũ gwitũ mũciĩ na makĩonana na mamu. Monana na mamu nĩ ndirikanaga nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ kũrĩa Katara. Harĩ mbia endaga na hingo ndakoretwo ndacoka wĩra ndiarĩ mbeca. Ngĩmwĩra kwa ihinda rĩrĩ mbia no ciage no ndona nĩ ngũgũtũmĩra. After gũikara ta mĩeri 3 no nĩ twarangagia. After gũikara ta mĩeri 3 nĩ ndonire mbeca ngĩmũhũrĩra nĩguo ngĩgeria kũmũhũrĩra nĩguo ndĩmũtũmĩre mbia iria endaga no ndiamũnyitie.
riu kuma hau ngiikara ngigeragia namba ngihurira mamu ngimuria kana ni aria aracoka mucii akanjira ndari aracoka ndari aramenya niki riu guthii hau guthii uguo akiaga biu namba cigithie muteja ndori aria marutaga wira nao ndaroneka aruta wira wa mukawa Kayole kuma hau agithie Ruiru ari kuu Ruiru niguo ahurire thimu riu ahurire thimu akinjira ni arenda mbia riu mbia icio gwiciria ni anjirite arenda kwambiriria kabiacara ga kwendia nguo riu kuma hau atiga wira ucio ndari acoka ni okaga mucii kuroranga mamu na kuma hingo ndari acoka ndari ahurira ni twarangagia nake muno ni okaga gwakwa ona itari kuo no kuma hingo iyo tutire twamona ni akoretwo akinjira nyenda guthie wira wa Raja na ngimuteithia uria angithie wira ucio ndamuteithia ni gwatwikire ni eguthie gwika interview na tuika tukihuranagira thimu na ngimura muthenya wa interview ni wakinya muthenya gwika interview ri ni ndiamuonire nginyagia na hau ri akiaga na akiaga ni twambirie kwaria na mami akinjira mwana ucio ndonekaga ni tukoretwo na kiha kiingi muno na tukeyuria mwana ucio tungimuona ati mbere ya ndimwethere wira ucio wa guthie na nja ni okite gwakwa na mararaga na mwanake wakwa ni ikarakarire gwakwa na akinjira ni athie ni acoka mucii niguo ndamurire he mutumia wiho utwarite muiritu wakwa murimo na ngimuria kana no ende guthie ku akinjira no ende na ngimuhe namba ya mutumia ucio na makiraniria na mutumia ucio maria na mutumia ucio na ni tukirania na mutumia ucio akinjira interview ri igekwo muthenya muna after muthenya ucio kumuhurira nigetha geke interview ri niguo thimu ciake ciaho ndamigeria ngamihure gakinya muico na ndoyaga niguo ni ndaikara na ndikuyo ndu ucio serious niguo ndaikara mami agia akinjira Samuel ni orire ngimuria atiki akinjira Samuel ni orire na riu tugwika ni ndaguthie oraga marwari namo maguthie riu ndia mwete pesa cia guthie ura tahire pesa riu wa driving iyo athie ucio kire ai tare guthie tulikugara ira pesa ndige ho akiriana soro rio uguo na agithie no kige ni athie riu ndogie ni athie kuburi ucio riu ero kurire nyina arakwire oro akendaga kumuona kwa usingi megagira mbere tondu ithu twaso mwetereire twagithi thimuro na maitirake acha ari mwa sumwete muno ono ni oi eto ya ndo muci riu gitumi gia twethe andu awathire kuri ni uguo mami twara hurukire na mami atanahuruka nyara turaga oragia mwana wake athire ku riu turona no twethire andu awathire ku magituteithie kuria tungimuruta tondu mami ni araturaga oragia mwana wake athire ku ni tukoretwo na githagathago kiingi muno tani mwene hakwa ni ngitariria ndikoragwo ndi guku ndutaga wira Katara ngoragwo Katara riu kuma hindi yo ni kugite na githagathago ukaga thayo na mamu itu ni hindi ria mamu itu arari hori ni aramwethaga muno akoria mwana wake athire ku riu tugwakona githagathago wathi kumwetha njera magakwira matirona ritwa ta riu ukageria gwetha kuria arutaga wira makauga ni athamire kuria ikaraga ndaronekana na riu ihinda riri ni tondu wa maundu maria mekuo ri ni turarigwo tuguthika mami witu atariho atia mihango ya kumwetha ndikoretwo na umithio oro wothe tuthiite tumwethete fiu tugathie kamite tugathie mosari na tukoreria kuria gothe arutaga mawira tukero ndarionekana
Mwicowe mami nĩ anjĩrire atĩ anga nĩ ikaraga Ruiru na gũgĩthio nginya Ruiru kuwa ikaraga na gũgĩkorwo nyũmba ndĩrĩ mũndũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ athamire. Rĩu nginyagia hau nĩguo tũrigagwo kũrĩa athire. Rĩngĩ twĩciragia rĩu nĩ gũkĩũragwo oragirwo kana muoyo kana agĩthire kũ. Nĩ ngĩkĩte mũno na ngathie nginya makanitha-inĩ, ngathie nginya mahoya, ngoreria nginya andũ acio mamwandĩkĩte, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahaya nja. Hihi nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Kuma mũnini arĩ mwana mũhoreri mũno na nĩ athiaga kanitha. Ndarĩa kũringana na mĩtugo yake, ndahũthagĩra kĩndũ, ndahũthagĩra njohi, thigara ndahũthagĩra. We nĩ mũndũ mwega biũ na ndarĩ bunjo, nĩ mũndũ mwĩhoreri. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona nĩ mwanake mũraihu, no ti mũraihu mũno, mũceke. Ti mũirũ, aciarirwo 1994. Ũngĩmuona aragia kahora, nĩ mũndũ mwĩhoreri, nĩ mũraihu hanini, ti mũraihu mũno. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ mũciĩ ainũke. Ihoya rĩrĩa ndĩnayo nĩ ma wathire kũ ũtwethere mwana ũyũ, na niĩ ndĩna wĩtĩkio mwana ũyũ muoyo na nĩ ekuoneka. Na korwo mwana ũyũ Ngai no amũhutie arĩ o harĩa arĩ, Ngai amũhe gĩthagathago hau arĩ, akinye oke one mathiko manyitanĩre na mathiko ma mami wao. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao Samuel Wainaina wa hinya. Ũrĩa ingĩkwĩra Samuel Wainaina wa hinya, harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, no tũkũhoe ũcoke mũciĩ, tondũ kuma wathiĩ mamu witũ nĩ akoretwo na ruo rũingĩ mũno, nginya hingo ĩno ararĩkirie gũtũtiga, tondũ ũkiuma mũciĩ mamu nĩ watigĩrĩire mamu arĩ mũrwaru. Rĩu kuma hingo ĩyo mamu nĩ arakoretwo na ruo rũingĩ, agĩgwetha na ndarĩ akona. Rĩu koguo harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no ũcoke mũciĩ ũmenye ũrĩa gwathire. Samuel Wainaina, o harĩa ũrĩ, tafadhali please ndagũthaitha, ũyũ nĩ mami witũ ũthiĩte na tũrĩte akũrĩtie kũrĩa ũrĩ. Samuel, ndakwĩhaya o harĩa ũrĩ, ona gĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie tu ũtwohere, ũcoke at least tũrutanĩre maũndũ maya ma mami witũ, nĩgetha mami witũ, nĩgetha matũthirwo nĩ kĩeha kĩu twĩ nakĩo, ithuĩ ta brother ciaku, twĩ ta sister ciaku, ũcoke tu Samuel, o harĩa ũrĩ ndagũthaitha. Ona gĩkorwo mami nĩ akoretwo akũhĩtĩria, nĩ arakoretwo akwohera, na akauga ndarĩ na ũru nawe, na nĩ arakoretwo na ihinda iritũ rĩa gũgwetha. Samuel, o harĩa ũrĩ ndagũthaitha ma, coka tu. Na gĩkorwo ma nĩ ũranjigua, ndũkareke tũthike mami witũ ũtokĩte. Wega mweri no ũcoka mũciĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Andũ matige gũtira mecirĩtie ũhoro waku na kĩeha kĩnene. Rĩu no ũcoke mũciĩ kĩeha gĩthire, tondũ worire. No ũcoke mũciĩ tondũ ona nyũkwa nĩ aragĩthire. Samuel Wainaina wa Wahinya kuma itura rĩa Kĩriko, Gabati, kaunti-inĩ ya Murang'a, irorete mĩaka 5 kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Watigire mami wanyu ahatĩrĩirio nĩ ndwari. Rĩu ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Arahurũkire oro akĩũragia ũgacoka rĩ, agakuona rĩ, wathire kũ? Rĩu nĩ ũrabatarania na mũciĩ. Nĩ hĩndĩ maũndũ ma mathiko ma mami wanyu marathiĩ na mbere. Baba wanyu ena kĩeha kĩingĩ. Arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ othe matũire moranagia, hihi ũngĩkorwo wathire kũ? Coka na mũciĩ, na nĩgetha famĩlĩ yaku ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Wathire kũ Samuel Wainaina wa Wahinya? Njĩtagwo Simon Kibe. Twahoya mahinda maya mwathani na ithaa